hwaini. Aikari a Mai Mahiũ aria matarona andu ao kumandikithia na ruhonge rwa Mutharaba Mutune. President kuruta mukana kuri aria maraikara kundu kwina ugwati wa kugumirwo ni muiyuro mathame. Aria mari kampeini cia kurira muiyuro Kajiado kwamukira uteithio. Kira ngeithi cia hwaini ngihoka ne watidia thayo na maya nimo mohoro maria tuharirie ma inoro tha emwe na ndire wika thini wa studio dena mutauri wa ruthiumi rwa cieko newe Stanley Kinyanjui. Reke twambiririe mohoro ma inoro hwaini na no ndeto cia muiyuro na muingi uria uri icigo-ini iria ciri ugwati-ini wa kugumirwo ni matuika kana muiyuro mahetwo ihinda ria mathaa 48 makorwo mathamite kwaga uguo meguthamio kia hinya ni thirikari ari ta njira imwe ya kung'ethanira na wanangiki wa indo udumwe na ikuo iria ciracungiririo ni mwaraho uyu. Ona kaunti-ini ya Nairobi andu aria maikaraga mita 30 gukuhiriria rũĩ rwa Nairobi mathitwo makorwo meherete kwaga uguo mekweherio kia hinya. Gitonga wa Wambui ni uratuhingurira mohoro ma thaa emwe. Mucemanio wa ndundu ya maminista uria utongoretio ni President William Ruto niguo gucirira uria bururi ukung'ethanira na mwanangiko na ikuo iria iracungiririo ni mwaraho wa mbura nene na iria irathie na mbere na guthandana guothe bururi-ini uhetukitie mawatho maruru kuri muingi. A Kenya aria maraikara icigo-ini iria ciina ugwati wa kugumirwo ni matuika kana muiyuro muhiano aria mari hakuhi na demu kana hugururi cia njui mathitwo gukorwo mathamite gugikinyaniria wa kana miaraho kwaga uguo thirikari ihuthire icoka ciayo kumathamia niguo kumeheria ugwati-ini. Niguo gukinyaniria thameno thirikari ni yarire mitaratara ya guthamia muingi na kuhe uteithio oro hamwe na kuiga keheri kambi itiganite iria aria mari hatikaini ma guthamirio kwa ihinda guku makiamukira uteithio wa irio na motungata mangi ma bata. Kaunti-ini ya Nairobi aria maikaraga mita 30 hakuhi na njui onao mahetwo mathaa 48 makorwo mathamite kuona miturire na indo ciao ire hatikaini amwao mategutaukwo ni thina uria umakuriire maitho. Thirikari oho ni rutire aria mari kaunti-ini cia Tana River na Garissa kianda kia demu cia Masinga na Kiambere iria iri Embu onao mathame thiini wa thiku 2 kuona demu ici ciere ciunite na gikiro citari ciauna nakio na aria mategwathikira watho uyu mekurutururwo kia hinya. Ndoini ha Inoro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura iria yanjiririe kura iguthie na mbere kura kwa hinda ria mieri 3. Murugamiriri wa ruhonge rwa urathi wa riera David Gikungu augite kuringana na urathi kaunti cia Nairobi, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Embu, Meru na Tharaka Nithi cigukorwo na wingi wa mbura mweri-ini wothe wa gatano. Riri ni ihinda ria mbura iria twitaga kimera kia njahi guku mwena uyu wa bururi ni koragwo iri nyingi gukira iria ingi tuonaga mwisho-ini wa mwaka mweri-ini wa 11 na nginya na December. Mbura ino ni koragwo iri nyingi na ni koretwo iri nyingi no ikiongereirwo ni uhoro ucio wa gukorwo kuma muthenya wa Ramithi kiumia giki thirikari ni kambiriria kuruturura aria makite mikira-ini ya njui na kuria kuri na ugwati wa matuika itemini ria kunyihia hathara udumwe na ngero iria icungiririo ni mbura iria irigereirwo kuongerereka muthia-ini wa kiumia giki.
Agethurima ngero iria iracungiririo nĩ mbura mwena wa Mai Mahiũ, President William Ruto augĩte atĩ mĩhang'o ya gũthamia andũ arĩa me barabara-inĩ ya ũgwati wa maĩ ma mbura ĩgakinyanĩrio nĩ honge ciothe cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Agitongoria ujumbe wa thirikari guthurima hathara na ngero ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ ituĩka rĩa maĩ mwena wa Mai Mahiũ, President William Ruto augĩte atĩ ihinda rĩa gũtacũkia makinya ma kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kumĩra rĩngĩ kĩmera-inĩ kĩa mbura ĩno magatacũkio aramithi ĩno. Wale wote wanaishi kando ya mito pale panaitwa riparian reserve, kuanzia kesho tunawapatia notice na tumetoa taarifa kama serikali, kwa sababu vile mambo yanavyoendelea tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Masaa 48 kutokea kesho kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu. Mĩhang'o ya gũthamia andũ arĩa me ũgwati-inĩ wa mbura ĩrĩa ĩiguithanirio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa kerĩ yambĩrĩrie aramithi ĩno, President augĩte gatongorio nĩ maabitha rũhonge rwa mbirarũ manyitanĩire na honge ingĩ ciothe cia ũgitĩri. Anyitĩrĩire atĩ ona angĩkorwo ikinya rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ irũrũ kũrĩ andũ amwe, nĩ rĩa bata tondũ ũrathi wa rĩera wonanĩte atĩ mbura ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka makĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ na yaya kura nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatano. Na kuanzia kesho tutawaambia wale wote wako katika hizo sehemu riparian reserves na sehemu zingine, tutawasaidia kuondoka katika hiyo sehemu, ndio maisha yao isiwe hatarini na tupate tena janga kama ile tumepata hapa Mai Mahiũ. Ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ ũyũ rĩrathiĩ na mbere na gũcũganĩrio nĩ atongoria matiganĩte, no President William Ruto rĩu augĩte atĩ andũ 46 nĩo makuĩte, 26 matioĩkaine kũrĩa marĩ, 26 me thibitarĩ na 100 mathondeketwo na magetĩkĩrio mainũke. Nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. We are appealing to well wishers to come and sort us out because we don't know how long this is going to take. But you finding time, we feel the solace. Unatujali. Tumesema pia tutagharamia any medical expenses, hata kama mtu alienda private hospital, tunataka tujue wenye wako county hospital pia hizo tutagharamia. Thirikari yathĩte honge cia ũgitĩri matũũra-inĩ cihanyũkie ũthuthuria wa ndemu iria cirĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria ngero ta ĩrĩa ĩraumĩrire mwena wa Mai Mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tũthiĩ na mbere na mohoro maya, na aikari arĩa matete endwa ao nĩ mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia na rũhonge rwa mũtharaba mũtune o rĩrĩ mĩhang'o ya gũkũũrana andũ arĩa monekete na arĩa mataroneka ĩrathiĩ na mbere. Mũtumia ũmwe kuma itũra rĩrĩ orirwo nĩ andũ 11 a bamĩrĩ yake, 7 arĩa makuĩte, nao ana matirĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. Ani Ngige wa Nyamũ, ici nĩ ndeto cia kĩeha tũhe. Mothiũ maronania igirĩko iria irĩ ngoro nĩmo tũracemania namo cukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngea Mai Mahiũ, kũrĩa mĩhang'o yothe ĩgiĩ mũtino ũyũ wa mũiyũro ĩratabanirio, na gũkũ nĩkuo mũingĩ ũroka kũheana riboti ciĩgiĩ endwa ao arĩa matarĩ maronekana, na amwe makĩamũkĩra riboti cia endwa ao gũkorwo marĩ gatagatĩ ka arĩa makuĩte. Arĩa ndĩroka gũcaria nĩ kana ka mũirĩtu wakwa gegwĩtwo Faith Wambui, na cũcũ wao kũrĩa mũirĩtu wakwa arahikĩte egwĩtwo Monica Wambui, na kairĩtu gake gegwĩtwo Ani. Acio nĩo njũkĩte gwetha. Tabitha Wanja wa Mwangi
aratara kũrwo nĩ andũ a nyũmba yake matanyiheire 11 arĩa tũtarĩirie maracemanĩtie mũciĩ kwa mamu wao gũkũ Mai Mahiũ na makĩrara mbere ya kũroka gũtũngwo nĩ mũtino ũcio, nake akĩhonoka gĩkuũ ciarĩra nĩ gũkorwo ndarĩ kuo. Riboti ya Mũtharaba Mũtune yugĩte andũ 88 nĩo mandĩkithĩtio nĩ endwa ao kwaga kũmenyeka kũrĩa marĩ gũkinyĩria rĩu. Mũigana wa arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkua nĩ 48 na kũrĩ na ũhotekeku mĩĩrĩ makĩria nĩ thikĩtwo matigari-inĩ. The number of positively identified bodies is now standing at 34, and because of the capacity of the morgue, we are saying that the Red Cross has moved ahead to support us in bringing in a container that is able to actually stand in as a mobile refrigerator to support in that. And more and above that, many people really require psychosocial support, and we want to thank our volunteers from the Kenya Red Cross who have already stood in to support in on that. We are seeing a number of organizations also coming in with more support in line to that. Mĩciĩ 293 ĩkĩhutio nĩ mũtino ũyũ, nayo mĩĩrĩ 34 ĩgĩkũrĩkana nĩ bamĩrĩ ciao, mĩhang'o ĩgĩtwarithio na mbere rungu rwa ũnyitanĩri wa rũhonge rũrũ na maobithaa kuma NYS ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Bamĩrĩ makĩria nĩ iratanywo kwĩyumĩria kwandĩkithia endwa ao arĩa matonekete, thirikari ĩkĩranĩra ũnyitanĩri na aikari ũndũ ũmwe na honge ingĩ, kũrĩa president augĩte maobithaa makĩria kuma rũhonge rwa mbirarũ na NYS maratanywo gũkinya Mai Mahiũ kuma gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Na riboti yo ya Ani Ngigĩ Wanyamũ nĩyo kwamba gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwainĩ. Wona twacokereria nĩ tũkũigua kũrĩa gavana wa mbere wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria atinda. Wĩ mwega mwĩroreri witũ. Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na gĩkeno ngoro yakwa nĩ njega ĩgĩkwĩrĩra ng'ũndũ thaĩrĩre kũrĩa mũciĩ mũnene wa Gĩcũa-inĩ nĩyo tũreta Ocean View Ridge na Optiven, na gũkũ no ũgĩe mũciĩ ũngĩ ũgaikũrũka Gĩcũa-inĩ kũndũ marũngũ matagũtura wake mũciĩ waku, na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtumĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ tũgagwĩkĩra rũgiri. Ũra namba ĩno 0790 300 300. Ndoigire gaka ndikaiga thĩ nĩguo ngũtinangĩrie mathogora ma buroti gũkũ Top Care, nĩguo we wĩgwatĩre mũgũnda, na nĩkĩo gũkũ Juja tũtinangĩtie thogora kuma 550 nginyagia 495,000, na kuo Joska tũgathiĩ thĩ nginyagia 395,000 only. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na tũgagwĩkĩrĩra maĩ, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thĩna wa ngothi ĩna thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetchi Organics nĩ kiboko yao. Fetchi Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetchi Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740 157 504. Fetchi Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre.
thutha wa wendia wihotanĩire wa phase 1 and 2 Emmanuel Lands rĩu makũreheire Achievers Gardens Naikuru phase 3 ĩrĩ na ici njoro 15 minutes kuma Naikuru town ĩrigainie na Egerton University ndagĩka ithatũ umĩte na ici njoro highway 50 by 100 ne 345,000 cash 395,000 installment deposit 60,000 balance ũrĩkie na mĩeri ĩtandatũ gũkũ nĩ kũiriga wega neighbors mekuo maina thitima on site Saturday the mega open day a car booking omuthi 0717444333 Imara Lands shamba kwa wote title deed kwa wote. Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nijoenda kwira Deakin College nitukwiraga we train beyond the obvious na kiriko kiu nituigaga muciari urethera mwana waku kothi Deakin College nitukwiraga twina ugi no menyo wa miaka miingi tutiko tuhibeirie kothi nyingi kothi citu igakorwo ni hospitality management ni andu metaga hotel and catering twakorwo na cosmetology ni hair dressing and beauty twakorwo na fashion and design oho twina kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics tukwiraga watu rehera mwana waku tumuroboe iga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku na ni hotugaga ati in college education tikuthomithia fact rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Onangĩkorwo we wĩna cabi cia nyũmba ĩno ũmenyage mweneo nĩ yanirathi rĩu ũcio no mũthuri wakwa nĩ arekera thimũ na kanjĩre na manager etwo atĩa Hananya twathiĩ gũceranga na Hananya wanja wauma kũrĩa guothe wauma ũke ũnjũri cia Kagiri ndakwĩra nĩ Kagiri ũgũtigana nake we mũirĩtu ũyũ. Agerithia ũrĩmi waku wa mboco na bisafi ĩninaga ria rĩa nyeki na rĩa mathangũ marie mboco-inĩ itegũcicina cie nini kana nene na gĩthimi o kĩnini tu wĩgwatĩre bisafi ya Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici nina kaimana ria rĩa mboco na bisafi herbicide kuma Kenagro Suppliers Limited. Tuthina mbere na mohoro ma Inoro hwaine na magana ma andu aria mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Nkaimurunya Kajiado ya Rugongo mekwĩyumĩrĩtie wabici-inĩ ya munini wa komishina kũrĩa Rongai nĩgetha kwamũkĩra ũteithio wa irio ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũtumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Gachagua. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthama gũkuhĩ na njũĩ nĩgetha kwĩgirĩrĩria morũrũ marĩa maroimana na mwaraho wa maĩ. Harĩ andũ makĩria ya 700 kuma mwena wa Gataka, Kware, Midika gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ wodi-inĩ ya Nkaimurunya Kajiado ya Rugongo arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ, amwe ao mahetwo ũikaro makanitha-inĩ na angĩ mathukuru-inĩ matiganĩte mwena ũyũ, angĩ ao makiumania na kũhoya ũikaro kũrĩ arĩa matahutĩtio. Margaret Wangari mũikari wa Kware aratũtarĩria moritũ marĩa aragerera ihinda-inĩ rĩrĩ, amutake na kana gake kamwe marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maraikara kanitha-inĩ wa Mission Outreach. Gwakwa nĩ gwokire gũkĩingĩra maĩ, indo ciothe igĩthererio, taici ona nĩ kũhoya tũrahoya gwa gũkoma, bado maĩ matirĩ marauma wega, indo nĩ kũguma iraguma, taici tũrakoma kanitha-inĩ, tũrakara tũrĩ rĩngĩ tũtirĩ na gwa gũkoma, ona thaa ingĩ mũndũ nĩ araga gũthiĩ gũkoma kũu, ũkona ũthiĩ ũhoye kwa jirani, ta rĩu ta hwaĩ ndĩrararire kwa jirani, mbura rĩrĩa ndĩronire nĩ yũkĩte nyingĩ, ndĩrera kana gakwa gathiĩ gakome kwa mũrata wakwa. Thĩna wa wagi wa njĩra cia maĩ mwena ũyũ makiuga nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie mwaraho ũyũ, na ũguo makĩenda kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra. Stage ya kerĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa tũngĩhota gũthondeka mabarabara, tondũ rĩu thutha wa kũheana irio no nginya tũthiĩ tũgerie tũmateithĩrĩrie nginya mĩtũrĩre yao gũcoka. Nĩ tũretana mũno ũhoro wa drainage system citũ, barabara citũ ciathondeketwo ciĩ ruro, na tũrera andũ aitũ akĩra nĩ wega magerie matũteithie ũhoro wa drainage tũgĩthiĩ na mbere. Thirikari nene no ĩtwĩcirie tondũ kwĩna thĩna wa maĩ na mĩtaro ĩrenda
igicimbo nigetha mai mau matikana cokere ingi nitweneta mitaro iganona. Wabici-inĩ ya munini wa kamishona Rungai nĩkuo mũtumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Gachagua ekũgomithanĩtie arĩa othe mahutĩtio nĩ mwaraho ũyũ na kũmatuga na ũteithio wa irio kũrĩa aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ rĩa kwĩmenyerera na arĩa makuhĩrĩirie njũĩ gũthama nĩguo gwĩthema na hathara ya mũihũro. Ritana riakwa ni tukorwo na wetereri mundu angiona mai utige kuhurana namo na gucindana namo tondu kiguo ni kiuru na ni urona andu aingi to mothe ngugaga ni nyonire social media mundu uretwo kirago aratiga nduthi yake mwena uyu akaingira rui ni ingimuria mwanjiririe kugihoga aria maikarite kundu kwina muiyuro mwehere na aria angi ungiona kwina mai tiga gucindana na mai tondu mai mena hinya munene na no moragite aingi na tutikwenda mukue tukwenda muture muoyo. No na makiheagwo uteithio uyu marauga gutiri kundu kungikira mucie kuona uteithio uyu no wa kahinda kanini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rungai Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Buda, unaonaje hii moti? Buda iko fiti mbaya. Lakini si ulisema uwezi nunua dinga before ujenge. Sasa utaipark wapi? Nitaipark huku tu, nishanunua plot, naanza kujenga. Buda, hebu nichanue. Turakunyita ugeni Delight Phase 2 ukireherwo ni Username Investments ni kundu kwega gwa gwaka muciĩ waku wa guikara kana holiday home. Eithovanika turakwenderia na thogora wa ciringi 950. Kwina maĩ ma borehole, kihingo kia estate, barabara njega cia kuingira, thitima na nigukwiriria mathukuru na mathibitari ma gikiro ona kuri na maundu maria muingi ubataraga. SMS kiugo Nakuru kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Cukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 888. Nidina mwana